danai momirige muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo muoyo mutharaba iguru bururi ucio abeirwo ukinyenya wothe momirige muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo aulirwo na miti nagithĩnjwo muoyo akiregwo mutwe momirĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akiũragwo na maiga momirĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho ahithe ũtũũro wakwa guoko-inĩ gwake tondũ anjĩrire akoragwo professor niwe ũthomithagia theology thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya he mathukuru marĩa athomithagia na nĩ akoretwo akĩtũbuata mũno Theophilus TV nĩ nyitaga gwake nyũmba agĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai akũnjũragia atĩrĩrĩ ona arĩ haha ibuku-inĩ nĩ njũĩ arĩa mĩtambo-inĩ na mwarimũ ndũkamake kana ũkue ngoro nĩ tondũ roho wa ũgĩ nĩ roho wa Ngai na roho wa ũtaũku nĩ Ngai ũrekagĩrĩria na nĩ nguonete wĩra arĩ na arĩ ithe witũ wa gũgĩthiĩ gũgĩthomithania na kũu no ndakĩmera ndiĩkĩhota thaa ici tondũ mĩaka no ĩthiĩte no ndagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa word of encouragement ĩrĩa ũheire ũnjĩrire ũguo tiguo inyuĩ mũtaũraga Bible no guo tiguo mũthomithagia nĩ ũmakĩte tondũ nĩ wonete ndũbatiĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩu nake aretwo Margaret wa Ndia kũrĩa Langasa roiga nĩ ya Mũmbi Langasa Eldoret tunafurahia sana inaona clear kabisa we are grateful to the Lord amen acio no andũ akũrĩa mwena wa Eldoret arĩa ndĩkĩrĩ namba ciao Ngai witũ amũrathime nĩ ngenire mũno mwarimũ nĩ word of encouragement na nĩ ngenire mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩu ũnjĩrire kĩraikara gĩkathumũka ngoro yakwa na ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ anjĩrire kaũndũ ga kũngenia na anjĩra kaũndũ ga kũngenia na ga gwĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no ndĩrona ngĩrwo tuko sawa Munyaka nĩ ona kũu Eldoret ũyũ nake aranjĩra haretwo atĩa Kĩiyego gatũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndona my mother-in-law na my dad-in-law maranjĩra nao me mĩtambo-inĩ mwĩ karibu sana ithe na nyina wa Nderi mĩtambo-inĩ ndamwĩra ũyũ nĩ ũtungata wanyu na nĩkĩo ndoiga ũyũ nĩ wĩra wa Ngai na tondũ nĩ inyuĩ mwĩho ihinda rĩrĩ nĩ tũbatarĩte kĩrathimo kĩanyu kĩnene nĩ tũbatarĩte kũnyitĩrĩrwo nĩ inyuĩ mũno na ndakorwo ndoiga nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ na mũgakorwo mũtũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa twambĩrĩirie online nĩ mũkoretwo mũgĩtũrathima mũgĩtũhoera na mũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai amũhete mwĩ ta aciari ndũkananyarare mũciari kana ũire mũciari na nĩ ndanamũthomithia mũno ngĩmwĩra ũhoro wa kĩrathimo kĩndũ 75% kiumaga kwa in-laws na andũ matiũĩ kĩrathimo gĩakwa kĩnene no kiume kũrĩ my in-laws noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte na no tũrĩthoma maũndũ macio nĩ mũkũnyita na nĩ njũĩ tũtikaranagĩria hamwe maũndũ-inĩ macio Ngai amũrathime mũno nyina na ithe wa Nderi mwĩ mĩtambo-inĩ kũu ya Mũmbi na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tũkwambata next week mũthenya ũmwe harĩ ona wĩra ũngĩ ndĩrenda kũmũhe tondũ wĩra nĩ mũingĩ ũrĩa mũkũruta ona mũrĩ akũrũ githĩ mũtiraigua na niĩ nĩ ngwĩtagĩrwo wĩra
ni professor umwe na njira ndekuhe department ingi ekuhe department ya guthomithia tukiugo kia Ngai ndamwira ndikinyanirite na ndikinyaniretie ithimi no Ngai ni ekundeithia no ndamwira for now tondu ni nyandikitwo ni Theophilus TV murata wa Ngai ndingitaganiria tondu mugarura igiri ndakegaga imwe cura na ndagikenera muno undu ucio. Ngai witu murathime muno mam na Ngai amwike wega na ndakorwo ndoiga gatagati-ini ka uthamaki uria Ngai witu atuheaga ni uthamaki wa bata muno. Gwaku mucii kungikorwo guthuritwo nginya chairman wa munanda kana wa thukuru gitiki mucii ni kiheo gitio uria kiagiriire. Uthamaki wi mucii ni ugitirwo uria wagiriire. Uguo ni wega ni tondu tunyitagirira na ni tukenaga muno ni tondu wanyu. Ona tiganire Barelecho urajogotha kanjira ndige kumugweta ati tondu haria ndirikitie riu ambia kurehe maundu mariku. Ngai witu no mwihokeku ni ndiraririkana Barelecho na Ngai akorathime na kai uranduraga tari we mukuru we na rikorwo ni itha wa Wambui uranjuria hari atia my brother no ndugu ni njega thiini wa mucii na gikeno ni kiega gi thiini wa mucii tondu mucii ucio ni utheremaga na njira ino na iri ingi. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ngukoretwo ndaheana example na hindi twekorire twina Barelecho kuria kwa governor witu wa Kiambu gwake nja mucii nja hau hake nja mucii tukeragwo kwao ni kuria mamu wawe kuria mamu wao ni uria no tutiaritie uru wake tuigite nderite andu acio itura riu gite ki mucii ni kimenyererwo na kiriirwo muno na kihoerwo muno na gitikae kunyararwo na gitikae kuorotwo. Mwathani arogocwo. Uthamaki wi mucii ni unyitirirwo muno. Tari uthamaki wi gwitu Kiambu ni unyitirirwo muno, ni urirwo muno, ni uhoerwo muno o nginya mahinda maguo riria iguru rigwathana riathane na njira iria rigwathana nario. Na Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu no muiguatha. Ni wega muno ni ngatho ngucokagia ni tondu andu aria othe makoretwo mari itugi njega wira-ini wa Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega. Ni wega ni tondu ni tuingirite thiini wa itura ria Eldoret wega ona data citu ni ironania ni tuingirite wega na ikuru ni tunyitite area yothe na ndirona ni tuthiite nginya na kuria muhaka-ini wa Eldoret irorete na kuria Uganda ni turanyitikana wega. Kitale ni ndirero ni kuri bandi imwe turanyitikana wega na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai amurathime muno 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 kuria turanyitikana turi mwena-ini wa Nairobi region kuria turanyitikana turi ni tuthiite wega. Ngai witu amutoranirie aria turanyitanira nao mari mwena wa YouTube mari thiini wa mabururi ma nanja mari thiini wa bururi witu wa Kenya mabururi matiganite matura matiganite. Ngai amutoranirie na mwike maundu mega na ndiretikia uhotani wa Ngai witu ni ukuonekana na hinya wa Ngai witu ni ukuonekana maundu-ini mothe. Ni tuthomete thiini wa ibuku ria Sefania na mwalimu ni ndona murathime muno muno na mwike wega na ni njui Ngai ni egutuhotanira na ni wega mwalimu no kigeithie mutumia waku muno no mwire no tugukimenyana na no tugukiaraniria. Aranjire kundu gwitagwo ira itado estate ya na guku matura maria mairigire maria twaragia uhoro wamo. Bwana asifiwe sana. Ni athikirie muno akinjira ndiraririe uhoro wa itura riirigire arona ta ngirithama arona Ngai ta tarikuo no ekuo kuri aria thurite na kamura. Mwathani arogocwo. Uguo ni tugukorwo twitikitie Ngai muno na tukihoya Ngai muno nigetha etikire roho wake mutheru atuthomithie na turute maundu maria mehitho-ini mothamaki wa Ngai ni tondu mahinda maria turi ni mahinda ma kuhingia urathi wa Danieli na kuguririo na ngimwira ni tukuongerera thiini wa ibuku ria Sefania na nindakwira wona twarikia ibuku ria kuguririo ni tukuingira thiini wa ibuku ria Sekaria na ngikwira tuguthii tutukanĩtie uguo nigetha ugie na knowledge ya iguru muno na Ngai witu akorwo agitwarana hamwe na ithuĩ na maundu mothe makorwo makiri magiriru. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Uguo twi thiini wa ibuku ria Sefania 3 na twi thiini wa kamulaini ga 13
na Sefania ndakwirire tutire turamuheritwa turamwitwo Sefania no ndiui nginyanagia hau tukinyete ri uhete Sefania ritwa ririku. Sefania tutimuhete kiugo ritwa ria munabii, tutimuhete ritwa riria hihi tukiheanaga nituheanaga maritwa haha nani muderitu tariu ngoro ni ta Judas twamwitire Archbishop Judas Iscariota. Undu ucio ni ungenagia muno no muthi na ngakenera muno ni maritwa maria muheaga andu aya. Ni ngwenda kumenya uhete Sefania ritwa ririku. Musa utungata-ini wake ri ari ki tondu ni kuri fivefold ministry. Ici ithano ni kuri pastor, ni kuri munabii, ni kuri mwalimu, ni kuri murutani. Musa ari ki uthamaki-ini wa Ngai na atungataga Ngai eki uthamaki-ini wa Ngai. Ni kujokeria kiuria kiu nigetha ucoke unjire atiriri we nginyanagia hau tukinyete ri uhete Sefania ritwa ririku. Uhete Sefania ritwa ririku. No ririkana tukiambiriria thiini wa ibuku ria Sefania twambiriirie Sefania 1 na uhoro urituhagira haha kamuraini ga keri na niguo ukite ugaturehe uguo nginya riu hau tukinyete na twacokera tumiraini tuingi guku gatagati ri tuthiaga ugakora no turacokio haria kamuraini ga keri nigetha turirikane mahinda maria turi ni mahinda ma muthia, mahinda maithiriro. Na ndirakwira atiriri kiugo kia Ngai ni ithuĩ tutaragitaũkwo gutire hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Uria kiugo kia Ngai kiugite kanitha wa marigiririo ni ugakorwo na hinya kuri kanitha wa kiambiriria. Ngigutariria uhoro wa kanitha wa marigiririo uyu Ngai ahaririirie wa online. Ngikwira kanitha uyu wa online ri na kanitha uyu wa riera riri turahuthira nigetha tugukinyirie ndumiriri ya Ngai ri ndungitirwo mauthi ni mundu. No makanitha-ini maria maitu tuthiaga o Sunday ungithie na nguo muthemba umwe mweri mugima andu ni meguku notice na moigi uria ri nguo iria no iwekirite Sunday no yo arekirite Sunday no yo arekirite Sunday uguo Ngai akamba guthengia uhoro wa gutira andu mauthi thiini wa kanitha-ini wa mahinda maya. Ngikuhunjiria ri tigani we uranyona ri nie ndirakuona na ndikui ndiui kana we muiru ndiui kana we mweru ndiui kana we muraihu kana we mukuhi ngamenya atiriri ona itegukuona ngikuhunjiria no gathikiriria ri ucio niguo kanitha uria Ngai ahaririirie wa mahinda maria turatura kanitha utaratira andu mauthi to tutiubaine tumenyanire nawe mitambo-ini ino. Mwathani arogocwo muno. Ngikwira ino ni step number 1 na kuri undu uria ungi Ngai ahaririirie gwika na ni ngumwira ni uriku wona woimira na wahea warugika wega ri nitamwambia tondu ikinya riu ringi rigukorwo riri ria kugeria kuraga riera riri na rigukorwo rikigeria kuragwo ni muthamaki wa thi na niwe Saitani anyitanire hamwe na athamaki a thi na anyitanire hamwe na muthamaki uria gukorwo agitua na akitua kurugama ithenya-ini ria Jesu Kristo nigetha agerie nginya kugarura mathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo nigetha uhoro uria wandikitwo thiini wa ibuku ria Isaia uhinge, uhoro uria wandikitwo thiini wa ibuku ria Jeremia uhinge na tugikinya Jeremia 15 ri so ni turathoma ibuku ria Jeremia rucini ri ni ugutaukwo ni uhoro wa uthamaki uria turaria uhoro waguo tonda kwirire muthamaki ni meri maria megukorwo makirwa nathi na kiugo kia Ngai. Uthamaki wa gikanitha no uthamaki wa thi uria tuthuraga muthamaki agakiingira State House na uria tugithuraga atongoria magakiingira State House no ni megukorwo mameretie kanitha ikaiganira moko-ini mao nake uria gukorwo ari ta muriithi wa kanitha ni egutongorio ni nda yake ni egutongorio ni kuria na kunyua uguo ndegutetera mwiri wa Kristo kuri athamaki a thi ni kwendia ekwendia kanitha ni kwiyeheria ekwiyeheria
nĩ gwĩtua egwĩtua mwega nĩ tondũ wa ngumo na ngoga cia thĩ. Mwathani arogocwo. Na hau niho wona twaingĩrĩra kũguũrĩrio, ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 niho hahana tarĩho kũguũrĩrio yambĩrĩirie, no tiho yambĩrĩirie, tondũ niho Johana araruta ũira wa maitho make, niho araruta ũira wa kanua gake, niho aria ta Johana. Mwathani arogocwo. Tondu yugite atiriri, ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria ria mbere ni guthenga ria thengete rigathira biu. Haha iguru ria mbere guthenga rigathira biu ri, ona thi no ithengete igathira biu ri, na thi no njeru ri, niho uthamaki ukuingiririo ugerie kunyitithania makanitha, ugerie kunyitithania uthamaki wa thi na wa makanitha, na mihianano iri gukorwo ikiinamirirwo thiini wa thi kuingi kwa mabururi nirikite gwakwo. Ona thiini wa bururi wa Kenya mihianano ni miake mingi ya andu, amwe mana rwira wiyathi, amwe mana korwo mari igweta, mihianano iyo igathii handitwo, na ni ukoraga andu metiganitie nayo guo makihurwo mbica. Kwi handu he gukinya mihianano iyo yambarario muno, mihianano iyo yetogerio muno, mihianano iyo yoneke tari yo ina hinya muno, tondu ndu nimegukorwo meriganirwo na maremetwo ni gwitauka, naguo kanitha ni gukorwo uhatiriirio. No kiria gitegukorwo kihatirikite ni kiugo kia Ngai uria uturaga muoyo. Uthamaki wa Ngai ona wageria kuhatiririo ndwihatiririka. Mwathani arogocwo. Uguo nitukuingira uria roho wa Ngai egututeithia, na uria roho mutheru wa Ngai egutuhotithia thiini wa ritwa ria Jesu. Na riri ni ihinda ria kurugama na kiugo uria wigutunia kiigwe, uria roho arera makanitha, uria kiugo kia Ngai kiroiga, uria kiugo kia Ngai kiraria, nigetha tutaukwo ni mahinda na mathaa. Uthamaki uria turi thiini waguo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, thi ikugeria kunina na ikugeria kukanja, no ndihota. Na nikio ni turathomire nawe o thiini wa ibuku ria Sefania, na ni tuthomete uhoro ucio thiini wa ibuku ria Jeremia 3:4-5 ni tuthomete, na tukaingira muno, tukaigua munene wa mbutu cia ita makomete ni kwira kera rubuto rwake rwarahuke, nigetha mokirire gaturume magerie kumuhura na kumunina, no matikahota tondu kwarahuka kwao, maitho mao mahinguka, magiciria ni ita-ini marathie, ni uira makaruta na moige uria ni Mwathani na ndoyaga ihaki, tondu megukorwo mari thiini wa thi magiciria dhahabu ciao na fedha ciao ni ikumateithia na ni ikumahonokia, tondu mamenyerete mahaki, mamenyerete kuhaka athamaki a thi, mamenyerete kuhaka athinjiri Ngai na nene aria mamarigicĩirie. No riu haha ihinda ni rigukinya makiarahuka gukirira gaturume na riri wake, mwarie na mugambo umwe uria ni Mwathani, no uyu ndoyaga ihaki. Uguo mahaki maria tuheanaga muhuro wa riua ni makinya muthia, na bara hau niho ekurikira. Mwathani arogocwo. Na nigetha tukorwo tukinyite maundu-ini macio mothe, no nginya tukorwo tuthomete mabuku mana ma anabii, na tukorwo tuthomete ibuku ria Sefania nirio turarikia niguo ndakwirire, na riu tuthome ibuku ria kuguũrĩrio na ria Zekaria. Jeremia ni turathoma na Isaia, na ngikwira gatagati-ini ka Jeremia gutire urathi atarathite wa guka kwa Jesu Kristo, no uriekite aritie na ngerekano ciehithite muno, aritie na ngerekano cie thiini muno, ndungitaukwo utateithitio ni roho wa Ngai, ona ndungimenya na ndungihiuha kumenya na ndungihiona gwiciria. Jeremia araria uhoro wa guka kwa Mwathani. Mwathani arogocwo. Kundu kuingi ni aritie muno uhoro wa guka kwa Jesu Kristo, na ni njui Ngai ni egugituteithia na ni egutuhotanira maundu-ini mothe. Ni tukite tukaria uhoro wa mundu gwitwo Danieli, na tugathoma ibuku ria Danieli riothe, na rio hari urio nyitite na hari urio kuwite, na tukubocwo ni tondu ni twaingira matura-ini, ni kuri mabuku tugucokera kana twa highlight mabuku maya tugathoma muno nigetha tukorwo twi kindu kimwe ariu na ari a ithe witu. Na nigukenaga ni professor ria kwaragia nani ekunjiraga gutire ibuku riramukenirie ta ibuku ria Danieli.
ona tondu atũrĩte athomithĩtie theology ndarĩ ahota gũthomithia ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, no nĩ ataũkĩtwo na njĩra atĩrĩrĩ atĩ ũngĩrangorire ngĩthomithia ibuku rĩa Danieli na whiteboard yakwa na kĩramu gĩakwa kĩa rendi, no wĩcirie ũgĩ ũcio nĩ wakwa, no njũkaga ngoya noti rĩrĩa ũrathomithia na rĩrĩa ngathiĩ ngathomithia haiya Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguana. Bwana asifiwe sana. Ngumo na ũgooci icokerere Ngai ũrĩa mwene ũhoti na ũrĩa mwene hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, reke ithuĩ twagwo ho no rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩonekane ho. Reke ithuĩ twage kuonekana no rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩonekane ho. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgũthira no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtiethira. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ twaririe mũno rũcinĩ tũkĩhoya ũhoro wa kũhoya, ũhoro wa gũteithũrwo, na message iria nyitĩte haha no nyingĩ, na Ngai amũrathime ndigũtinda ngĩgĩcicokera kana ngĩkĩgweta maũndũ marĩa magĩkĩkĩte kana marĩa tũkĩonete. Bwana asifiwe sana. Tukĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3 kamũraini ga 13, reke twambe tũheo rwĩmbo ũkorwo wahumbũria Sefania 3 kamũraini ga 13. Thank you. Kaine kwa ulio Ekioru nao ni makaigatwo na Saitani wao amwe. Gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Uonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao
amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo, etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Reke tuingire thiini wa ibuku ria Sefania 3 kamũra-inĩ ga 12 tuthome ga 13 nginya ga 14. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩngatigia andũ arĩa anyamarĩku. Na hau ririkane nĩ tũrathomete ona arĩa athĩni, nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Umake handũ haha Sefania 3:13 tondũ hena reference ya kũguũrĩrio. Tũtingĩamba kũingĩra kũguũrĩrio nĩgetha ũtaũkwo, no nĩ tũgũcoka haha na nĩ ũkũririkana. Mwathani arogocwo. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni ona kana rũrĩmĩ rwa kwaria mathaara ruoneke tũnua-inĩ twao, nĩ ũndũ nĩ marĩrĩaga na magakoma na mage mũndũ ũkũmaguoyohia. Ihinda rĩa kũguoyohio nĩ rĩgũthira. Ihinda rĩa mbara nĩ rĩgũthira. He hĩndĩ ĩgũkinya andũ marĩhurũka. Mwathani arogocwo mũno. Na he hĩndĩ ĩgũkinya andũ moime ũthamaki-inĩ wa guoya na moime ũthamaki-inĩ wa gwĩtigĩra. Na andũ aya matarĩ hinya na aya nyamarĩku na aya thĩni, Bwana asifiwe sana, gũtirĩ wĩra ũngĩ megũkorwo marĩ naguo ũtũũro-inĩ wao, no megũtũũra mehokete rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No megũtũũra mehokete rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Thĩinĩ waku, ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩguo ũteng'eranagio naguo. Kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩa gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na gwĩtĩkia ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩkĩo gĩteng'eranagio nakĩo. Magerio maingĩ rĩrĩa wamona makumĩte thutha, matikumaga thutha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Na gũkorwo wĩ thĩinĩ wa thĩna ya Ngai ndũngĩiganĩra wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndũngĩhurũka. No mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yakinyire kwaguo, nĩ ikaraga terenda kũriganĩrwo, nĩ ĩtuaga tetararirikana nĩ gũkuagwo na gũgatũrwo muoyo. Mwathani arogocwo. No nĩ wega gũikara ũkĩririkanagia na ũkĩririkanagia mwĩrĩ ũyũ, ndũkaiganĩre wĩ gũkũ mũhuro wa riũa, ndũkaiganĩre wĩ gũkũ thĩ ĩno, tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya ume gũkũ na kũrĩa ũgũthiĩ-rĩ, mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ kũrĩ mawatho makuo. Maũndũ marĩa mwĩrĩ ũkararagia wĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ maũndũ ma kĩroho na nĩ moĩrwo o wega. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa megũtũma mwĩrĩ ũyũ ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũtarĩ na guoya nĩ gũkorwo nĩ wahota kũhingia maũndũ marĩa marĩ ma kĩroho. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ma kĩroho, mwĩrĩ ũyũ ndwendaga kũmahingia na ndwendaga kũmainamĩrĩra, no nĩmo megũtũma thĩna ũthire mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũkiuma mũhuro wa riũa.
Mwathani arogocwo. Uhoro wa kuguoyohio thiini waku, guoya ririkana rikoragwo riri iherithia, guoya ririkana ni thina, no mwiri uyu niguo uguoyohaga. Korwo no tuture muturire wa kiroho, ndungimaka na ndungitigira. Ruo na thina ona cioka ni umenyaga kuria ukugerera, na ni umenyaga njira yaku uria tari na uria hana. Ukamenya njira ino yakwa ni ndenderu, njira ino yakwa ina marima, njira ino yakwa ina ithuki. Uguo na ngimigera ni ndiramenya kwina ithuki cie mbere, kwina marima me mbere, ndikuguoyoha ni undu ona uriku. No mwiri uyu ndwendaga ithuki ici tondu wi kwaguo, ndwendaga kugiwo. Mwiri uyu ndwendaga marima maya tondu wi kwao mucii, ndwendaga guthinika. Mwiri wendaga guikara starafu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu ndatumirwo message ta inyo uguo kana ithatu cia andu mekire accident tukuhoyaga nao rucini, family, muthuri na mutumia na tuhi twake twire na kairitu, na gutiri uhutirio. Ukaigua andu mena maundu maingi muno mararaha muthenya wa umuthi, na andu mena maundu manene muno mararia uhoro wamo ni tondu wa mahoya ma rucini. Na ndera Ngai ni thengio tondu ndumiriri iria unengeranaga iyo gitiri, iya guteithia, iya kuohora andu aria wendete na andu aria uthurite no kamura. Na ti undu wa kawaida ukaigua ithuĩ twĩ mwena wa Nyĩrĩ twĩkire, ithuĩ twĩ mwena wa Mũrang'a twĩkire, ithuĩ twĩ mwena wa kũndũ kũna twĩkire riboti o imwe, ukamenya ndumiriri iyo yuma ya andu acio. Ngai ni atumanaga nigetha mĩĩrĩ ĩno ĩtigĩre Ngai, no ndĩiguaga na ndĩathĩkagĩra Ngai. Mwĩrĩ ũyũ tonete ũndũ wa kũũguoyohia na wa kũmakania. Bwana asifiwe sana. Nduonaga ta kũrĩ Ngai. Nderwo nĩ mũtumia ũmwe haha, mũthuri wake etĩkirio mũthĩ kwĩ Ngai. Ndatũraga etĩkĩtie kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu mwĩrĩ ũyũ nĩ ũguoyohirio. Mwĩrĩ ũngĩ ũmakia hanini nĩguo teng'agĩrĩra harĩ Ngai. No rĩrĩ rĩna hinya, rĩrĩ rarĩa na ũkanyua na ũgakoma ũkang'orota, ndũteng'eragĩra Ngai, ndũririkanaga kwĩ Ngai. No watutua hanini waguoyohio nĩguo thiaga, ona nĩguo tũmanaga. Ta nĩ ũkarora rĩrĩa andũ aingĩ mararĩa na maranyua matiririkanaga kũhoya, no rĩrĩa marora nĩguo ona matũmanaga pastors mageithio. No geithie pastor wa kanitha yanyu no mwĩrĩ akĩndirikana na mahoya. No rĩrĩa ũrarĩ na hinya tondu mwĩrĩ nĩ waguoyohio, na mwĩrĩ nĩ ũguoyohagio na maũndũ maingĩ mũno ariũ na ithe witũ. Na mwĩrĩ tondu nĩ wakinyire kwaguo wendaga gũikara maica ma starehe. Ngai nĩ atũteithie twaũre mwĩrĩ ũyũ thĩno tũrĩ, tũmenyithie gũkũ ti gwitũ. By the way, nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo, na wĩ ũgeni-inĩ rĩ, ũtũmĩtwo ũgeni rĩ, kinyia riboti ĩrĩa ũtũmirwo ĩ, ihinda rĩakinya rĩa kũinũka wĩke atĩa? Ũinũke. Nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo hau ũrĩ, na ũtũmĩtwo nĩ Jesu Kristo nĩgetha ũkinyie riboti yake, ũkinyie ndũmĩrĩri yake, ũkinyie kiugo gĩake. No we ndũkinyagia ndũmĩrĩri yake. Kĩrĩa ũhiũhaga gũkinyia nĩ ndeto ciene. Kĩrĩa ũhotaga gwĩka atĩ mũno nĩ kũnũha, nĩ kũũraga, nĩ kũnina. No ndũhotaga gũtirĩrĩra, ndũhotaga gũcokanĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. No rĩrĩa mwĩrĩ watutua nĩguo ũhonokaga biũ, na ũkarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Ihinda nĩ rĩgũkinya twehere thĩ ĩno, na tiga gũikara toriganĩirwo mwene thĩ, mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Tiga gũikara ũriganĩirwo mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Tiga gũikara ũriganĩirwo twĩ mahinda-inĩ mogwati, mahinda ma mũtino.
mahinda tubatie kuruthiriria muno urio tuthurite na agatwamura no urio tumaga miri no irware no urio tumaga miri no ikue na ihone. Jesu muthamaki wa thamaki, ndirakwirire muthenya ungi ndirakwira korwo athamaki no mahote kugura uthamaki wa iguru mangigura wothe ithu tutingikorwo na kindu na ti hindi kwambiriria ithiro kwina he mwanake matunganire na Jesu Kristo akimuria thamaki ucio ni wa mbeca cigana. Akirwo ni Jesu wendi indo ciaku ciothe uhe athini, akigua ni harituha. Jesu akimwira ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri uyu wenda gutonga nigetha urie no nyue nigetha wikare maisha mega, na nikirona haha ingiritio athini na gikwira kiugo iki nigicokeretwo ni mathayo ni ira ndirakwiraga nigicokeretwo ni mathayo. Bwana asifiwe sana. Kage tujire thini wa Kamunini ga 14 nigetha tunyitithanie na ka 15. Atiriri we mwari wa Sayuni ina rwimbo ona we Isiraeli ri anirira muno. Nirathikiriria ona we mwari wa Jerusalem canjamuka ona ukene na ngoro yaku yothe. Haha Jerusalem uririkane ni iteirwo maithori mega thambio mega thera. Haha ndika nitugutwarana wega no Ngai witu ni mwihokeku. Tareke gucokerera ringi atiriri we mwari wa Sayuni ina rwimbo. Sayuni ni itura ririku takururira hau. Ona we Isiraeli ri anirira muno. Isiraeli wira wake ni uriku? Umenye Isiraeli kiria kingitumerwa nirire ni tondu kuma kihumo mu Isiraeli ni wakugiriria. Oigiririe mundu gwitwo Firauni agitigirira ni mamoko-ini ma Firauni. Mwathani arogocwo. Anirira muno ona we mwari wa Jerusalem canjamuka. Kiria giatuma Jerusalem irigithanio na mwari ni maciara ma kiroho kuma mahinda maria Jerusalem yaiteirwo maithori ni Jesu Kristo. Aingira itura riu ria Jerusalem norugamo guo kihingo-ini akirerera akiona Jerusalem niwe turaga yuragaga nabii akiuga uyiya wakwa ai we Jerusalem Jerusalem ni nginya hindi tondu yaturite eitete thakame ya nabii no riu ni atuo ta mwari kindu gia guciara giciare kindu kingi kieru. Mwathani arogocwo. Igie na maciara mangi meru, igie na matunda mangi meru. Mwathani arogocwo. Itahike kiria yana meria, irekererie kiria yana nyita, itigithukanie kiria yanoha. Mwathani arogocwo muno. Nohoro wa kurekereria ni uhoro koragwo heanitwo ni Ngai. Akirwo ina rwimbo. Bwana asifiwe sana. Akirwo canjamuka ona ukene na ngoro yaku yothe. Ndigikite research yothe ni kundu kwirikana gutatu na haha he ha mbere. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ukene na ngoro yaku yothe ni tondu wa maciara maria waciara. Ni wathambio Jerusalem ni wathera. Na Jerusalem ni gethe thambio nethere ni maithori maria maitikire ma mbere ma Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno. Na ni igongona ria rutikire kihingo-ini riingiriro-ini na riumiro-ini. Uririkane maithori maitikire akiingira Jerusalem. Ari ruthiririo guo akirira maithori macio maitikire kihingo-ini. Umenye ni igongona ria rutirwo. No menye igongona ria Ngai ria kurutira kihingo-ini riingiriro-ini na riumiro-ini rininagwo hotani. Ungiingira thiini wa itura kwina mbara ugutwarite mbara itura rinene riamure ni kuninwo ninagwo. Taririkana mundu wa Ngai ugwitwo Gideoni akirwo ni Ngai arute ndegwa igiri, imwe ya kumomora magongona ma Ngai cia ithe
neyo ngĩakĩrwo arutĩre Jehova Ngai. Neno ya mĩaka 7 erirwo arute mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Kiugo kĩa Ngai kiugaga erirwo amĩrutĩre kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Harĩa thũ irĩingĩrĩra igakore Gideoni, na harĩa thũ iriumĩra, na harĩa Gideoni ariumĩra athiĩ agakore thũ. Nĩkĩo Jerusalemu onayo yarĩrĩirwo kĩhingo-inĩ nĩ mweneyo. Mwathani arogocwo. Igongona rĩa maithori rĩgĩitĩka, rĩkĩonekana kuma hinya-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Mwathani arogocwo. Ũguo igongona rĩothe rĩrutagĩrwo kĩhingo-inĩ nĩ rĩtĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona ona Mũisiraeli kuma tene ũkĩingĩra gwake aigaga indo cia gwĩthambĩra magũrũ harĩa gate-inĩ. Na nĩkĩo kuona nĩngenagio mũno nĩ Ibrahimu. Ibrahimu ndamakirio nĩ araika, ona Ngai rĩrĩa mamũcereire amerire athuri aya tabai mwĩrihũre rũkũngũ mũtanakĩingĩra gũkũ kwa ndungata ĩno yanyu. Nĩ igongona rĩa rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, na nĩ igongona rĩhutagia ngoro ya Ngai. Na nĩkĩo kuona Jesu Kristo gatagatĩ-inĩ ka magongona marĩa mothe marutagwo ma mbũri na ma ng'ombe, magithio hinya na magithio kĩene, nĩ igongona rĩmwe tu rĩa thakame ĩyo yaitĩkire ya mũrũ wa Ngai. Mbũri icio ciarutagwo na ng'ombe icio ciarutagwo tũgĩtĩkĩrio gũciĩtwaragĩra kĩgongona-inĩ gatagatĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai, tũgĩtĩkĩrio gwĩtwaraga mbere ya Ngai through hekalu, gĩtama kĩa hekalu gwatũka. Bwana asifiwe sana. No tũgĩtĩkĩrio kwagaga gũthĩnja ng'ombe na mbũri. No ti mbũri na ng'ombe twerirwo tũtikarutage, nĩ tũcirutage, no tũgaciĩtwarĩra kĩgongona-inĩ, no ti citwo thakame hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ĩrĩa yaitĩkire Golgotha ĩyo nĩ njiganu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo igongona rĩrĩ rĩa rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ rĩkoragwo rĩ igongona rĩa ruo na igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ũngĩrũthĩrĩria Gideoni mahinda marĩa erirwo nĩ Ngai arute igongona rĩu rĩa ng'ombe ya mĩaka 7 na rĩrutĩre kĩhingo-inĩ, ũmenye Gideoni nĩ ehũthĩtie na nĩ enyararĩte, tondũ oimĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai amũrire, we Gideoni njamba ĩno. Gideoni akĩrigwo niĩ njamba, nyũmba ya baba-rĩ gũkũ kwa Manase-rĩ nĩ ithuĩ athĩni mũno, nĩ ithuĩ andũ arĩa matarĩ kĩene, alafu ũyũ aroka kũnjĩta njamba na nĩ niĩ kĩhinganda thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba, nĩ niĩ mũnyinyi hau. Bwana asifiwe sana. No thutha wa moko make gũtherio na kwamũrwo, arutĩra igongona Jehova Ngai rĩgĩtĩkĩrĩka, na igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrĩka moko-inĩ maku Ngai arekagĩrĩria ũhotani. Igongona ũngĩrutĩra ciana ciaku wĩ mũciari rĩtĩkĩrĩke, Ngai arekagĩrĩria ũhotani. Mbara ciothe Ngai witũ nĩ okaga na agacithengia, na ũhotani wothe Ngai agoka na akawerekeria moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa igongona rĩa Gideoni gwĩtĩkĩrĩka rĩa kũmomora magongona ma Ngai cia ithe, gwĩtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa warĩ kwao mũciĩ na ũrĩa wahandĩtwo kwao mũciĩ, Baali na Ashera icio ithĩakĩte, andũ mathiaga gũcihoera kuo. Gideoni moko make magĩthera nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmomora, na moko make magĩtĩkĩra kũhanda. Metĩkĩra kũhanda ũhotani wa mbara ĩrĩa yarĩ kuo mahinda macio ya Isiraeli na thũ rũrĩrĩ rwa Ammonite. Ngai witũ akĩrekereria ũhotani moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Gideoni. Tũkwaragia ũhoro wa igongona rĩa kĩhingo-inĩ, na nĩ ndakũhingũra maitho ndakuonia atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ ona Jesu Kristo nĩ arĩrutire na agĩkĩra hinya magongona marĩa mangĩ mothe manarutĩrwo ihingo-inĩ, tondũ we arĩrĩire Jerusalem, itũũra rĩrĩa itheru. Maithori macio aitire atagũthĩtwo kĩboko nĩ mũndũ, aitire atathecetwo na itimũ. Mwathani arogocwo. Haha ũnyite mũno, tondũ okĩte kuohora, no okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Athĩnjĩri Ngai na Asadukai na andĩki marũa na Humenayo arĩa marĩtio ũhoro wao mũno nĩ Timotheo magĩciria nĩo tio, tondũ ona thakame ya Jesu ya mbere gũitĩka yaitĩkĩire kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri wambĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ũthĩnjĩri wambĩrĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũhoya kĩrĩma igũrũ
to ni amenyaga kuria thi thakame yaitwo ni mundu ya mbere mundu wa mbere iguru ni rikuinaina agithigina thakame mandiko moigaga nayo njoya ni thakame iguru rikiruta igongona rĩarĩo rĩa mundu warĩo akirekererio ri moko-inĩ ma kirindi mwathani arogocwo na uhoro ucio ni tukubona na nĩ njũĩ nĩ ũgũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia niwe warĩtie uhoro ucio mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya no re Jesu thĩa ciake atũgũgwo ruhi inyu muonaga nĩ ruhi mũragũtho no igũrũ nĩ rĩambĩte kũgandia ũthiũ wake. Ũguo nĩguo mandĩko moigaga nĩgetha mũndũ ũrĩa ciarĩtwo naguo wonekane. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũthiĩte wega. Ũguo nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kuohorwo. Nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kũgĩa na maciaro mega. Nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kuonekana na kuonwo nĩ ũthiũ wa mũrũ wa Ngai na gũita maithori na gũkambĩrĩria gũciarwo maciaro maringanĩte na kwĩrira. Mwathani arogocwo. Haya nigetha wĩtĩkie ta thoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 tũtwarane hamwe nawe thĩinĩ wa Sefania 3:15. Jehova nĩakuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma cira waku we Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩakuoheire. Akuohera nĩkĩ? Tondũ thakame ya mũriũ nĩ yathambia na nĩ yatheria. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yaitĩka na nĩ yathambia na nĩ yatheria. Maĩ marĩa maitĩkire mbaru-inĩ cia Jesu Kristo haha ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie. Maĩ marĩa maitĩkire mbaru-inĩ cia Jesu Kristo rĩrĩa thecirwo na itimu. Haleluya. Ithe tũtiugaga mbaru cioimire maĩ na kĩ? Na thakame. Maithori makoragwo marĩ kĩ? Maithori make aitĩte nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Aitĩte nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũtorania wa matu-inĩ. Ũguo thĩ yohorirwo o rĩrĩa Jesu aciarĩirwo mũharatĩ. Noguo ũthamaki warekereirio moko-inĩ make. Na nĩkĩo maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ nĩũhetwo hinya wa wathani, hinya na wathani wa thĩ na wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wathani wokire moko-inĩ ma Jesu Kristo o waciarwo arĩ o gakenge. Na nĩkĩo kuona ihinda rĩake rĩa kũiyũkio rĩa kinya kũringana na mũtugo wa Isiraeli, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ na nĩngwĩrĩte rĩngĩ etagwo Simeoni. No yo Simeoni niwe waiyũkirie Jesu Kristo. Oigire atĩa? Ciugo iria hũthĩrire. Rĩu niĩ Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku. Reke niĩ ndĩthire na ũhoreri. Na ũmenye ti mũciĩ ainũka athi kaburi-inĩ. Simeoni athi kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkorwo maya maitho makwa nĩmonete ũhonokanio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tũkaga gũthoma kiugo pupupupu tũkarikĩra ciugo icio cioima ũguo nĩkĩ? Nĩgũkorwo maitho makwa nĩmonete ũhonokanio wa Isiraeli. Ũguo thĩ yakũrirwo wathani-inĩ wa Mũroma o rĩrĩa Jesu aciarirwo mũharatĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwana nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ona nda ya nyina Mariamu arĩ mwathani. Aciarwo arĩ mwathani. Ona rĩu no mwathani na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩakuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma cira waku na ciothe ciaku nĩacithinĩkanĩtie. Mwathani arogocwo. Mũthamaki wa Isiraeli arĩ thĩinĩ waku nake nĩwe Jehova. We ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ, tondũ nĩ ũhonoketio, nĩ ũciarĩtwo na ũhoro ũrĩa wa ma. Ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ wona watoranĩrio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wetĩkĩra thakame ĩno ĩgũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Tukiingira thĩinĩ wa kamũraini ga 16 na nĩtũkũhutia hanini we ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ, na tũcoke hanini ũhoro wa matuĩro ma cira waku, na tũcoke tũgwete hanini ũhoro wa thũ ciaku nĩciathinekanĩtie. Bwana asifiwe sana. Tuhutie o hanini harĩa roho wa Ngai egũtũteithia, twambe tũheo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio okani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No muikarite okinya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ndona ndatũmĩrwo message haha nditũ mũno nĩ nyina wa Wambui wa Nderi. Angalia kamera, wacha kuangalia side. Na thĩna ũcio nĩ ngoretwo naguo. Na haha ndĩrageria kwĩra Reverend Lecho akanjikana na ho akanyita mũtwe akandorereria ũguo kamera. Ndĩ nĩ tũreruta maũndũ maya. Ngai witũ akũrathime mama Wambui. Na ũngeithĩrie Kamaithia mũno, ũngeithĩrie Njeri, ũngeithĩrie Wanjikũ na ithe wa Wambui mũno na acio angĩ. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkĩnũnga, nĩ twendaga kũrũngwo na nĩ thĩna ũcio wa kũrora kama. Niĩ ngoraga ndirĩ ndĩramenyera atĩrĩrĩ atĩ hau nĩho tũrĩ. Uguo rĩrĩa wona ndarona gũkũ ndũgecirie atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ, na nĩ ndikagĩra rĩmwe ũgakoraga nginya nĩ ndĩrenda kũgũtha metha. Uguo maũndũ mothe no maitũ na no wega nĩ tondũ wa gũgĩtũrũnga. Ngeithĩrie family yo mũno nyina wa Wambui na ũgeithĩrie itũũra rĩu rĩa mũnyaka mũno na ũmere nĩ tũroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena nĩ comment cianyu na ndakora kwĩna andũ mena maũira maingĩ mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ, na iganĩra tu na wĩre Ngai nĩ thengio. Ũhotani ũcio Ngai akũhotanĩire naguo, gĩa na kwĩra Ngai nĩ thengio, gĩa na gũcokeria Ngai ngatho ũmwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Sefania 3 na nĩ twathoma thĩinĩ wa kamũraini ga 14 na ga 15. He handũ ndoiga tũkũgweta na nĩ ndona andũ makomenti atĩrĩrĩ atĩ matiataũkĩtwo gĩtũmi, matirataũkĩtwo gĩtũmi kĩa Jesũ arĩrĩre Jerusalem rĩarĩ igongona rĩa maithori. Nĩ mataũkwo atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmaga Ngai ere andũ ake a tene marutĩre magongona kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ kĩhingo-inĩ gitũ rĩ nĩ igongona iria Ngai witũ atũhete, nĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atũhete. Gũtirĩ igongona ũngĩruta ũrĩa rĩagĩrĩire ũrĩrutĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũhotani wage gũka moko-inĩ maku. Mbara ciothe na magerio iria ũragerera thĩinĩ wacio Ngai nĩ acithengagia na agakũhotanĩra. Na oho no ndona comment ya ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, ngĩrwo ũhoro ũcio nĩ ngwendwo ngĩe na ihinda naguo na nĩguo nĩ tũgũthoma, na nĩ ũhoro tũthomithĩtie mũno mũno haha, ona twĩna Reverend Lecho nĩ tũthomithĩtie mũno na no tũgũcokera tũtiĩnoga ari na ithe witũ, tondũ ũhoro ũyũ rĩ ndũgĩthiraga na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ maigana na ma comment ũhoro wa magongona na nĩ wega andũ a Ngai mathomithio na mamenye, na nĩ ndona mũndũ wa comment iga nĩ ataũkwo ũguo magongona ona mathengio ma mbũri na ma ng'ombe gũtiatuĩkire tũtikarutage, nĩ thakame yathengirio kĩgongona-inĩ, tondũ indo ciaku iria ũtũraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩyo mbũri yaku, nĩyo ng'ombe yaku, nĩyo ndegwa yaku. Na tareke ngwĩre rĩrĩa Jesũ akinyithirio nĩ aciari ake kĩgongona-inĩ, thutha ũcio gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ warutire igongona rĩa thakame. Nĩkĩo ndakwĩra one mwana arĩ mũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa New Covenant ũkĩambĩrĩria na ũthome ũigue kuma rĩrĩa aiyũkirio ũguo nĩ Simeoni kĩgongona-inĩ, akĩehererwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri nĩ Simeoni, we akĩoya ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩacokire kũrutwo rĩa ndirahũgĩ, rĩa ndutura, rĩa mwatĩ, rĩa harika. Bwana asifiwe sana. Ona rĩa ng'ombe kana rĩa ndegwa, no tuĩrie ũnjĩre. Na hau nĩ ndĩkĩtie research yaho. Bwana asifiwe sana.
magongona maria mangi marutagwo riu makoragwo me magukararia uhoro wa thamaki wa Jesu Kristo na igongona riria riarutirwo iritu muno riarutagwo riria Paulo macenjirio magitwo aherime ni tondu wa gwitigirwo kuria metigirirwo ni muthamaki fulani na ni ukunjira muthamaki ucio etagwo atia makigeria kunacha meciria ma Paulo na kugeria kunyita Paulo no magikorwo magongona mao maria mararuta maguita thakame ni mohoi wa mihianano uguo wona kigongona kiraruta igongona ria guita thakame ati ni igongona kigongona-ini ni uhoi wa mihianano thakame iria yaitikire ya Jesu Kristo ni iganite no ndegwa yo yaku nduragio na ndungigirio kumioya umitware mbere ya Ngai witwarite mbere ya Ngai kigongona-ini no thie uhe igongona riu ritwa ugiri ni igongona ria gukura ciana ciakwa ukombo-ini ria kurathimithia ciana ciakwa ria gukura marigithathi igongona riu mbere ya muthinjiri Ngai mbere ya kigongona kia Ngai ni rikoragwo rikiamukirwo na rikiyukio wega mwathani erogocwo no ti ukue mburi tau ni kuri andu mena haha Kiambu mathinjaga mburi o Friday na ni kanitha thakame yo mundu agakua kanini iyo ni ucio ni urimo Bwana asifiwe sana na icio ni daimono macio ni magongona mohoi wa mihianano thakame iria yaitikire mutharaba iguru ni njiganu no mburi ukorwo no umirehe ona ifario ya dhahabu kana fedha umitware kigongona-ini kia Ngai ni amukiragwo no ti thio gathinjire kigongona-ini Ngai toro tuteithia na Ngai witu arotuhe ugi ni wega ni tondu naguo uhoro ucio wa magongona ni ndona no maroria na ni wega mutaukwo na mumenye na ona umuthi no kuri andu matetekagia no kuri andu matetekagira no uhoro uyu uiguagwo ni mundu akaumenya akautaukwo tondu ni Timotheo woigire wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya muandiki nigetha utuike kiguni kana ugie na kiguni thiini wa ngoro-ini yaku Bwana asifiwe sana ungigia kiguni thiini wa ngoro-ini yaku ni kuohorithia nyumba yaku uhoro uyu uhoro wa Ngai ungituika kiguni thiini wa ngoro-ini yaku wohoraga muturire waku no ungiaga kiguni ikoragwo ari mbara Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku uguo maundu macio mothe ni njui Ngai atuhe ihinda na twitikiria no tuguthoma uria magiriire na ndukanetigire na ndukanae kumaka Bwana asifiwe sana na no ndiragikena ni comment icio na ngamenya haria mugikinyite na haria mukirikiire muno ngera Ngai ni thengio haleluya Maandiko maroiga atiriri we ndugacoka kuonerwo kirii thino ri andu a Ngai ni methagirwo kirii na kirii kinene kia andu a Ngai ni kigenyo kirii kinene kia andu a Ngai ni gutwarwo ugoi-ini na uraguri-ini kirii kinene kia andu a Ngai kiria andu a Ngai methagirwo uririkane ona mundu gwitwo Paulo ona hindi ya Jesu Kristo afarisai na sadukai na andiki marua ni moigire ithuĩ tutingerea ona tutingenyua ucio muhenania atambite kunyitwo ni kuri andu methagira kiria gi thiini waku kirii na andu aria methagira kiria gi thiini waku kirii ni andu aria me hakuhi nawe muno ni andu a nyumba ya mundu aria maritio uhoro wao ni Mathayo 10 Bwana asifiwe sana mundu uria ungikugwithia raithi muno ni uria we hakuhi nawe mundu uria ungigwethera kirii kiugo-ini kia Ngai ni mundu uria muratungata nake mundu uria ungigwethera kirii uthamaki-ini wa Ngai ni uria mwe metha-ini imwe nake o ta uria Jesu aikarire metha-ini imwe na Judasi akimwethera kirii na mugambo ukiuma kanua-ini ka Jesu Kristo ati uria turikaniria guoko nake ucio niwe uri ngunyanira arutwo ri matiari thiini wa roho mutheru mahinda macio
roho wa Ngai ndaharũrũkĩte. Marĩ ũrutani-inĩ mũrikĩru no gekindĩra metereire thũmbĩ ya Roho Mũtheru nĩgetha maheo discerning spirit. No matingĩahetwo discerning spirit hĩndĩ ĩno tondũ mangĩadisanĩte Judasi ũrĩa hana kũngĩarĩ mbara nditũ kũnja ta Petro ndiĩkane angĩamũkinyithagia thĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩo moranagia atĩrĩ Mwathani nĩ niĩ mũgũkunyanĩri. Tondũ kone marĩ na discerning spirit ihinda rĩu matingĩoranagia. No Roho Mũtheru, roho wa gũkũrana ndarĩ thĩinĩ wa ihinda rĩu tondũ Jesu ndathiĩte nĩgetha roho ũcio arekererio. Jesu akĩmahe sample hũthũ mũno atĩ ũrĩa mũrĩona ndaikanĩria guoko nake ũcio nĩwe ũrĩngunyanĩra. Na thutha wa kwamũra mũgate na ndibei ĩrĩa yarũgamire ithenya-inĩ rĩa thakame yake, ciugo iria Jesu ahũthĩrire akiuga ndigũcoka kũnyua ĩno ya mũthabibũ hĩndĩ ĩngĩ kũnyuanĩra hamwe na inyuĩ itakinyĩte ũthamaki-inĩ wa ũrĩa wandekirie. Mwathani arogocwo. Roho mũũru kiugo kĩa Ngai kiuga ũkĩingĩra Judasi, ũkĩmũruta gatagatĩ-inĩ ka arutwo, ũkĩmũtwara kũrĩa thunagogi-inĩ, kũrĩa hekarũ-inĩ, agĩthiĩ agĩkora athĩnjĩri Ngai arĩa anene akĩmera niĩ-rĩ, wona mwanengera sadaka ya ciringi 30 nĩ ũguo nĩ ngũmuonia ũhoro harĩa tũkũwambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo roho wa gũkũrana, roho wa gũtaũkwo wĩ thĩinĩ witũ na tũhetwo nĩ Ngai nĩ ũhoro mwega mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩonerwo kĩrĩi tondũ wĩna roho wa gũkũrana. Arutwo matiataũkirwo nĩ kĩrĩi kĩrĩa kĩarĩ metha-inĩ yao kĩrĩa kĩarĩaga Jesu Kristo na nĩ Judasi. Na ti atĩ Jesu ndoĩ, na ti atĩ igũrũ rĩtioĩ. No ihinda rĩu matwaranaga na arutwo tondũ gũtiendekanaga kũgĩe na mbara kana njatũkano, na roho wa Ngai ndwarĩ igũrũ rĩao, nĩ ũrutani wa Jesu Kristo wakindĩragwo. Na ndiĩ kana nĩranyita. Bwana asifiwe sana. No nginya kũngĩathire ũguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, korwo andũ aya nĩmakũranĩte Judasi ngero ĩrĩa kũgera-rĩ, ũrenda kũnjĩra nĩ angĩathiaga fellowship hamwe nao? Ndangĩathiaga. Ngai arotũteithia mũno. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro menya ũkanaregeria moko maku. Ndũkaregerie moko maku. Kũregeria moko wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkaregerie moko maku. Ndũkaregerie meciria maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanatiganie wĩra wa Ngai. Nehemia kwĩ hĩndĩ mwatiganirie kĩgongona, na nĩngenaga mũno na ibuku rĩa Nehemia. Andũ magĩthiĩ magĩkora kũu gũtitũraga mũndũ. Atiganĩtie kĩgongona agathiĩ ũruti-inĩ wa wĩra wa moko make. Nĩ ũrĩa kĩgongona kĩarekereirio, nĩ ũrĩa andũ a kĩgongona marekereirio. Nginya ona meciria maku, ona mĩkĩre yaku ya maũndũ ndũkae kũregeria wĩra-inĩ wa Ngai. Hau nĩ tũiguanĩra andũ a Baba, nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Menya ũkanaregeria moko maku. Bwana asifiwe sana. Menya ũkanaregeria moko maku. Ndũkaregerie moko maku wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanoge nĩ gwĩka wega. Ndũkanoge nĩ kũrathimana. Ndũkanoge nĩ gũtugana. Ndũkanoge nĩ kũheana. Ndũkanoge. Ndũkaregerie moko maku wĩra-inĩ ona ũrĩkũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ndũkaregerie moko maku ũtungata-inĩ ona ũrĩkũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Tigĩrĩra nĩ waruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya ũcio Jerusalemu rĩkerwo atĩrĩ, menya ũkanetigĩra, ona rĩo Sayuni rĩrwo atĩrĩ, menya ũkanaregeria moko maku. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke na thutha harĩa hani
thĩinĩ wa 15b nacio thũ nĩ wanyita hau nacio thũ ciaku nĩ ciathinĩkanĩtie thũ nĩ ciathinĩkanĩtie mũthamaki thũ ona ingĩgũthinĩkania ndũkanamake thũ no igũthinĩkanie nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wĩnaruo thũ no igũthinĩkanie nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũnyitĩte tondũ matirenda gũtuĩka ũteithio rũgendo-inĩ rũrũ nowe ũrathimĩtwo nĩ Ngai nginya ona thũ ciaku ndũkanacithinĩkanie nĩ ũkamenyaga ĩno nĩ thũ no ndikũmĩthinĩkania nĩgetha ndĩrathimĩrwo nĩ Ngai ndũkanatumũre kanua ga kũmenereria thũ yaku mĩhoyagĩre tu ndakorwo ndĩ thũ yaku hoera biũ na Ngai nĩ egũkũrathima Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku owe ũrĩa hoti ya kũhonokania nĩarĩgũkenagĩra agũthereire ngoro na agũkirĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno agagũkũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo ndũrũhĩ cia nyĩmbo cikoragwo tũnua-inĩ twa araika a Ngai ndũrũhĩ cia nyĩmbo ũkũngũagĩrwo na ndũrũhĩ cia nyĩmbo rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara ũthamaki wa nduma mwena ũyũ na ũthamaki wa Ngai mwena ũyũ ũkĩgucanĩrio nĩ mothamaki maya merĩ na ndĩrakwĩrire ũhoro ũcio na kawambore no twathomirie ũhoro ũcio Bwana asifiwe sana no tũtiagĩthomete ibuku rĩa Sefania ndũrũhĩ ĩno yonekaga rĩrĩa ũragucanĩrio nĩ ũthamaki wa rũmena ũthamaki wa njuko ũthamaki wa ũiru ũgakũgucĩrĩria mwena no ũkarũgama naguo ũthamaki wa Ngai ũgakũgucia mwena ngĩkũhe example ngĩkwĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩtagwo Tag of War tũmĩonaga rĩngĩ na njeci citũ cia bũrũri wa Kenya makĩgucanĩria mũkanda magaikara mwena ũyũ athuri erĩ atungu na ndiĩ kũrĩa marutaga andũ acio atungu mwena ũyũ na mwena ũyũ makagucanĩria mũkanda ĩkoragwo ĩrĩ Tag of War ũguo nĩguo ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa Saitani ũkoragwo ũgĩkũgucia no rĩrĩa wahotana ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũrũhĩ cia nyĩmbo nĩguo cionekaga na nĩguo gĩkeno gĩkĩ kĩonekaga hinya-inĩ wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka araika Ngai nĩ tondũ nĩ watorania ũguo menya na rĩrĩa wĩ waganu-inĩ nĩ gũtindĩkĩrĩrio rati nĩ kũgucĩrĩrio nĩ mũkanda ũyũ wahotwo gũtionekaga ndũrũhĩ cia nyĩmbo no rĩrĩa wahotana ndũrũhĩ cia nyĩmbo ikonekana tũnua-inĩ twa araika a Ngai Mwathani arogocwo mũno na ngwĩciria nĩ tũratwarana ariũ na aarĩ a Ithe witũ na maũndũ mothe rĩ tũkũmaiga moko-inĩ ma Ngai Bwana asifiwe sana na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa meho ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ wĩrĩtwo ndũkanetigĩre menya ũkanetigĩra tũrĩ o kamũra-inĩ ka 15, 16, 17 menya ũkanetigĩra thĩno ndũbatiĩ gwĩtigĩra kuga Jesũ nĩ Mwathani ndũbatiĩ gũconoka na no ndĩragwetete ũhoro ũcio ira kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũthamaki ndũbatiĩ tiga gwĩtigĩra kũraha ũhonokio waku tiga gwĩtigĩra kũraha kiugo kĩa Ngai ũrĩa wendete na ũrĩa waragia ũhoro wake ndũkae gwĩtigĩra Bwana asifiwe sana haya tareke tũthoke hanini na thutha mũno menya ũkanaregeria moko maku
uhoro wa kuregeria moko ni hari undu ngindeciria undu muhuthu muno ndika ni uwi ni kuri andu ona matangihura rohimainire Ngai mahuraga ona ciara tari ngome. Bwana asifiwe sana. Ruhi ruru no rugoce Ngai wega na akene. Tatiga gwiciria uhoro wa kuregeria moko maku o uhoro-ini wa kuruta. Tatiga kuregeria moko maku o uhoro-ini wa kwambararia na kuga Jesu ni muthamaki. Robert moko wikago tatuiri tuturia twakire twa Mathare ndiye twainagirwo atia ndiariho ni rwimbo ndakorire. Ngai toro tuteithia. Tarekei tutige kuregeria mĩĩrĩ ĩno ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩũĩ ona rĩrĩa ũrerwo kũrĩa kwĩna fellowship ũkaigua nĩ ũnogereire nĩ kũregeria ũregeretie mwĩrĩ waku. Nĩ ona rĩrĩa waigua na hau ũguo hena ngwatanĩro harĩa mũkũbatie nĩ gũthiĩ ũkaigua nĩ ũnogereire na ndũrahota gũthiĩ nĩ kũregeria ũraregeria mwĩrĩ waku. Tiga kwĩheana uthamaki-inĩ wa ngoma. Utige gutongorio ni roho wa ũgũta utungata-inĩ wa Ngai tondu ni ukuregeria mwĩrĩ waku. Ni kuri andu mahanaga ta makinyire. Nĩũĩ ona ni kuri andu matakuaga Biblia tariũ no horo-ini wa guthii fellowship ndangĩkua kĩrĩkanĩro ni guconoka. Ni kuregeria ũraregeria ndũrenda kũnoga. Koja rĩrĩa ciokire cia thimũ andũ aingĩ nĩ magũtarire mũno. Na rĩrĩa ũhinga waingĩrire mũno kanitha-inĩ Biblia nĩ ciatigirwo mĩciĩ mũno tondũ ira tũrathomire tũraigua ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkaga fellowship-inĩ mũno. Nĩ njuku theri ikoragwo cirĩ fellowship cia njuku na rũmena na rũthũũro. No Ngai nĩ atũkũũre maũndũ-inĩ macio. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 tũthome gegothe. Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, owe ũrĩa ũhoti wa kũhonokania. Nĩ arĩgũkenagĩra agũthereire ngoro na agũkirĩrĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno, agũkũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Nĩ twanyita ũhoro wa ndũrũhĩ cia nyĩmbo na nĩ wanyita ũhoro wa kamũra-inĩ kau ka kĩndũ gĩgwĩtwo 17. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Hau nĩ tũrabatara rĩrĩ arĩ na arĩ ithe witũ kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩngacokanĩrĩria andũ aku arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa ciathĩ iria njathane iria ndamũimire, o acio matũire matitikithĩtio, o acio matũire matitikithĩtio rũmena rũrĩa ũmenetwo tarĩ mũrigo. Bwana asifiwe sana. Mũrigo ũyũ nĩ ũrĩkũ na rũmena rũrũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ aya mamenekete ũyũ, nĩ aya mena mũrigo matitikithĩtio wa rũmena. Rũmena rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rũthũũro rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rũthũũro rũrũ rwaingĩririo nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Ta ingĩra thĩinĩ wa Atũmwo 5 ũigue ũrĩa rũmena rwaingĩrire na ũrĩa rũthũũro rwaingĩrire na ũrĩa ũiru waingĩrire gatagatĩ-inĩ ga athĩnjĩri Ngai na Petero. Ũguo nĩkĩ kĩrathũũrwo, nĩkĩ kĩramenwo, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku o ta ũrĩa ngwĩrire. Na tũthomete maandĩko macio okorwo ndirahĩtia. Rũmena, ũiru, rũthũũro rũkĩingĩra thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai, makĩingĩrwo nĩ ũiru. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire? Ariũ na ithe witũ,
makiguira a Petro uiru makimanyitithia makimaikithia korokoro. Tareke tucokere ringi kamlaini ka 18 nigacokaniriria andu aku aria mena kieha ni undu wa ciathe iria njathane iria ndamuimire o acio matuire matitikithitio rumena ruria umenetwo tari murigo. Rumena ruru rukaga ni tondu wa wira uria weteirwo ni Ngai. Nireke ngwire umenagwo rumena ruru kamenwo nginya ni aria muciaranirwo nao. Umenagwo rumena ruru kamenwo nginya ni aria muhikanitie kumwe kana aria muguranite kumwe. Ukamenwo kameneka. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithie. Ruthuru rukaneneha ruthuru rukaingiha. No thiini wa ruthuru ruru ri Ngai ni aguguteithia thiini waru. Tondu ciathe icio njathane iria andu aria matarenda ukinyire andu aria nigetha mahe uhoro ria wi wa ma, Ngai agutigirira uhoro wa ma ni wa makinyirira. Ngai agutigirira kiugo giake ni kia makinyirira. Ngai toro tuteithia ari na ari aithe witu. Uguo rumena ruria umenetwo naruo rutigakumakie. Uigu uria uiguagirwo ni tondu wa wira wa Ngai ndukaigue wina thina, tiwe wa mbere kuiguirwo. Na ndagucokia thiini wa Mathayo ti Mathayo atumwo 5 uthome iyothe ni ukuigua uiru haria waingirire, rumena haria waingirire gatagati-ini ka Petro na thinjiri Ngai. Tutanakinya hari Petro ri ruthuro haria waingirire hari Jesu Kristo na thinjiri Ngai na Farisai na andiki marua. Na ciathe ici ri nicio Jesu agomithanagia andu akamera ni mwana hekalu ino no ndimitharie na thiko 3 na ndimiake na thiko 3 makoiga ni kunyarara nginya mabundi maria makite kanitha ucio to matirataukwo aragie horo wa gukua na kuriuka gwake. Mwathani arogocwo. Ngai toro tuteithia ari na aritha witu. Mirigo ria tuigirirwo ya rumena, mirigo ria tutikithitio ya rumena ndikagirie utungate Ngai, ndikagirie waranirie na Ngai. Gicambio kiu uigirirwo tondu ucio ni murigo uigirirwo kunyararwo kuu nyararitwo na ku itura-ini gutikagirie utuike muthaithaniriri wa itura riu, utuike muhoi, utuike muthomi wa kiugo kia Ngai, utuike muteithurani wa bara. Gutikagirie utuike muteithurani wa bara nigetha ugetwo murio wa Ngai, tondu gukena aria mateithuranaga ni magetagwo ariu a Ngai. Mwathani arogocwo. Thiini wa kamulaini ka 19 ndona tukurikia Sefania nikio renda kuhiuhia atiriri ihinda riu ri ningerihiria hari andu othe aria makunyariraga, onake mundu uria uguthua ndimuhonokie, onake uria uingatitwo ndimuhundure acoke mucii, onao aria matuire maconorithitio guku thi guothe. Githĩ ndwaigua matuire maconorithitio guku thi, na maconorithitio niki? Ni uhoro uyu maconorithitio guku thi guothe ndimagocithie na ndume magie igweta. Gwiciria ni turataukwo ni ibuku ria Sefania tondu gutire muraini tuthiite tukirugaga na tugithoma wa 18 uka understand wa 17 niguo ndakwirire. Tugithoma wa 18 tukirikia wa 18 tugithoma wa 19 uka understand tondu uguo niguo rihana na niguo rikoragwo ribangitwo na niguo kiugo kia Ngai gikoragwo kibangitwo. Bwana asifiwe sana. Atiriri ihinda riu ri ningerihiria hari andu othe aria makunyariraga, andu aria mananyarira uthamaki wa Ngai na andu aria manatuma uiguirwo wi kigongona-ini ni makanyarirwo ni mwene hinya. Andu aria managuconorithiria kigongona-ini ni makanyarirwo ni mwene hinya. Ni ugwati ndukananyararithie mundu wa Ngai ona muciaranirwo nake kigongona-ini, to ni ukanyararwo na ni ukanyararithio. Bwana asifiwe sana. Mutungatiri ucio gutungataga
ona angikorwo gwikite ate kana mwiranite ate ndukamunyararithirie kigongona-ini ni ukanyararithio na ukunyararithia nginya ruciaro rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Na ndakwirire he mutumia umwe wanyararithirie mutungatiri twatungataga nake gwitu Gathanji witagwo ithe wa Githongo kana George Mwangi wa Githire, na Ngai akurathime mzee, akimunyararithia ekigongona-ini akimugiriria kumugiriria tu na akimucokeria ta kasuku. Nona uria kasuku gacokagira uhoro na akimwira nyenyenyenyenyenye we ona mbeu yake ona umuthi igeragia gukira ikaremu na ni ruo runene na kirumi gia kigongona-ini ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Ndukanende, eherera, ndukanyararithie na ndukenyararithie. Tarora mundu gwitwo Anania athire na maheni kigongona-ini akinyararithia family yake igithirira hau maheni tu na maretwa chemania kanitha, agithii mbere ya Ngai, mbere ya mundu wa Ngai na maheni na kumunyarara. Tonyonaga taonaga ni hari ndiciragia ta mundu na hau ti mandiko ningwiraga hari hatari mandiko ngakwira ucio ni githire no ethiini wa roho wa Ngai. Nyonaga mundu gwitwo Anania tarigirwo ati riu uyu ri mutungatirire ugwitwo Petro ri aikarite thi haha uguo nie ndimwenderie mugunda ndimurehere mbeca gatungate Ngai. Aikarite gitini kia mugiruko uguo riu atiri ni atiri ngombo yake ni ngumurehera mbeca akahunjie. No ndirakwira tiguo mandiko moigite ni uria ndiciragia ona tikabangi kiriko riu uyu kwanja ri kanitha wake ni wahamana ni hamanda rukangu na matiri nginya baithikiri tikabandu ari igongona riakwa kuria kwina ngari nene kiyarara akwire rigwa takuretana akinyararithia akihurithia nginya mutumia wake. Mwathani arogoco ndukananyararithie wira wa Ngai, geragia kuhumbira haria wira wa Ngai wona wina njaga na tareke ngwire na andu akiroho ni mukwenda mwimenyerere muno tondu muri mutugo ucio. Ndukanaire mutungatiri o wothe kaba kunyarare we nowe ndukanamunyarare. Ndukananyarare mutungatiri ari wa Catholic, ari wa PCA, ari wa Independent, ari wa ACK, ari wa AIC, tondu atungatiri ni atungatiri na gutire kanitha utakwireirwo mutharabaini, gutire mundu utakwireirwo wi muoyo mutharabaini. Ndukanorote kanitha ucio, ndukanorote mucirika wa kanitha ucio ngi tondu ni mukwira mutharabaini. Nurakuheire githimi gia guthima andu aria magiriire na aria matagiriire. Kora nenehirie atia, ikawi munene atia uthamaki-ini uyu, Ngai ni aguteithie. Gutire kanitha kana mundu utakwireirwo mutharabaini. O mundu ni akue muti wake, na ntirathomirie uhoro wa muti wa kwambwo na gwira. Bwana asifiwe sana. Na ndirarikana ni ira rucini kana ni hwaini, no riu hau tiho tukiri. Atiriri ihinda riu ni ngaerihiria hari andu othe aria makunyariraga, onake mundu uria uguthua ndimuhonokie. Nituiguanira onake uria uingatitwo ndimuhundure acoke mucii. Onao aria maturire maconorithitio guku thi guothe ndimagocithie na ndume magie igweta. Aria maturite na maithori ni tondu wa guconorwo
Ngai uyu aroigania kumagocithia na atume magie igweta. Tariu ngitara kuma kihumo giaku uria wananyururio kuma nyinyi waku na nginya hau ukinyite Ngai atumite ogie igweta no gatuma ritwa ria Ngai rigocwo. Ndugetie ni tondu wa position iyo uri thiini wayo. Mwathani arogocwo. Haya ni kiugo ndimagocithie na ndume magie igweta. Ira riria rorotagwo ni mathina andu acio marakuorotaga Ngai amikaga sure ni matura na maikara na memory njega undu matakariganirwo ni uria maragwikaga ira. Matumite Ngai atumite ugie igweta na gatuma umenyekane. Aya mana guconorithia na mana kunyararithia Ngai akamaiga na meciria magima. Uyu ni ng'ani uria turamenaga ira. Uyu ni ng'ani uria turetaga tuhurire nguo. Uyu ni ng'ani uria turathimagira mabuti. Uyu ni ng'ani uria uratwenjagira marima ma mai. Uria turanyararite guku taki. Haya githe ni maguta ma Ngai twanyararaga na no maninithie itura. Jihadhari sana, jihadhari sana. Tareke nguhe thiri imwe. Ona ungimenya mwana waku ena mwito wa Ngai ndukamunyarare. Ni maguta ma Ngai ugukorwo ukinyarara. Aciari menyererai Samueli aria mwinao micini yanyu to mwinao. Ndukae kumorota na ndukae kumeka no matigakĩage gũgĩkunywo makĩhĩtia. Kũrũnga nĩ kwega ari na rĩithe witũ no menyerera mũno. Ndukae kũnyararithia Samueli. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio no tũrĩkie wario tondũ ũhoro ũcio nĩ ũritũhagĩra aciari. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ kwahota gũkorwo kĩheo kĩu gĩa kũhunjia kana gĩ ũtungata kĩraheirwo mwana ũtuĩtwo kwa mũthuri na mũtirĩ ndũgũ na mũthuri ũrakorirwo woima kuoira. Alafu we ndwanyitirwo geni wahika mũciĩ ũcio wahikire. Ũguo nĩ ũthũire your mother-in-law na your father-in-law no thĩnjĩri wa gwĩra your father-in-law na ndwendaga kũmuona. Nĩ thĩna waku gwĩtanirwo nĩ gwĩtanirwo. Mwene ũhoti aheanire kĩheo nĩ aheanire. Samueli atuĩtwo ithe wa Hana kana atuĩtwo ithe wa nĩ tũrĩkĩmenya. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Take tũcokere kamũra-inĩ ka 19. Atĩrĩrĩ ihinda rĩu-rĩ nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga. Onake mũndũ ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie. Onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ. Onao arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe ndĩmagocithie na ndũme magie igweta. Mwathani arogocwo. Arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe. Mũrenda kĩ? Mũrenda kwenjerwo mũtaro? Thiĩ kwa bamĩrĩ ya ng'ani acio menjaga mĩtaro na maticokagĩra. Ũrenda kũrĩmĩrwo ibuti? Thiĩ kwa bamĩrĩ ya ng'ani acio marĩmaga muothe mako-inĩ. Gũconorithio kũrĩa wanaconorithio tiga kũmaka. Ngai nĩegũtũma ũgĩe igweta na Ngai nĩatũmĩte ũgĩe igweta. Kamũra-inĩ ga 20 nĩgetha tũrĩkie thĩinĩ wa Sefania. Ihinda rĩu-rĩ nĩ kũinũkia na haha ũthikĩrĩrie mũno kamũra-inĩ ka mũico na ũkĩririkane Sefania. Tucoke na haha ũguo nĩgetha ũririkane na ũigue ũrĩa ĩrĩkĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na ndona mathaa maitũ no mathiu. Sefania ĩmwe igĩrĩ roiga atĩrĩrĩ Jehova ekuga ũũ nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ. Kaigua ũrĩa Sefania ĩrĩkĩtie thĩinĩ wa Sefania 3 kamũra-inĩ ka 20. Ihinda rĩu-rĩ nĩ kũinũkia ngamũinũkia o hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũrirwo ngamacokia mũciĩ o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. O mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokeria nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe.
gatagati-inĩ ga kũgocwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe rĩ nĩ tondũ ũhonokio ndwarĩ wonekane kũrĩ ithuĩ, no nĩ tũkũgocwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe tondũ rĩrĩa twetĩkĩrire mbeũ ya ũhonokio ĩmere thĩinĩ witũ, ndũrĩrĩ ingĩ ikĩrega Ngai, kũrĩa ũhonokio wathĩrĩirio makĩũrega. Nĩ tũkũgocwo, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkena, nĩ tũgũtĩithia Ngai ũrĩa twĩtĩte na agatũthura na agatwamũra. Mwathani arogocwo mũno. Kenjokere rĩa mũico, ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia ngamũinũkia, nĩ kũinũkio tũkũinũkio. Haleluya. O hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta, ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũrirwo. Ngamacokia mũciĩ o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu, o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Shalom, shalom, shalom. Tũheo rwĩmbo mũhihinyi nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ
kandũ wa Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ũkanduro kandũ wa Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.